wa kothi cia moko witagwo Decan College na twina murugamiriri wa mathomo na urugamiriri wa thukuru yo ugwitwo Macharia Joseph no twina ke muthenya wa muthi gukuthini wa studio wikorwo na kiuria kana woni ni gukuhe namba yao ya thimu irio kwaraniria nao na kaundu gothe ongenda guthererwo niko namba yao ya thimu tuko tugikunengereria na ikorwo ikunengereria nigetha muikare mukiaranagiria nyabe ndi munyiti ogeni ko hana atia ru no gwite mwarimu gwite mutarani tondu wi maundu maingi muno ndi maundu maingi yes na reke twari tondu handi horo wa githomo ri twaririe horo wa jita mwarimu kana murutani tondu niguo ngoretwo ngeka muturire-ini wakwa wothe niguo ri ndambiriirie guthomithia ni ya 2010 yes no koretwo wi mwarimu ngoretwo ri mwarimu ikiro-ini itiganite kuma ikiro ya primary gathi high school thaisi ndi haria college no ndathi nyambatite uguo ndina kioneki haya koguo we ni wonete mwana kuma munini nyonete mwana kuma level ya primary ndathomithirie about 6 years in primary school niguo gicoka ngithie ndarikia degree yakwa ndaingirire high school kidogo ngingira TSC gicoka ngiuma ngiuka niguo ndokire thiini wa college na riu urathomithia Decan ngoretwo Decan since 2017 koguo mwina miaka igana Decan tuna miaka 8 kuma 2015 ambiririe hau gabere gicoka tukipatina nao baadaye mwaka wa 2017 nginya riu uguo tuweka rugano kanini kegie Decan mundu urana Decan ni kuna ni thukuru wake Decan ikiambiriria ikiambiriria 2015 ri gwe kothi cio ikaine ni kothi oguo na ni andu ingi meciragia wagwa niguo athia gwika kothi iyo kana waga undu ungi ungika yatuika gutari the only option you can do no thire weke kothi ya njuiri akuruga maundu ta mau uguo andu matiamenyaga industry ni guthi kure muno na Decan tuka tukiambiriria tu specialize na kothi icio actually hindi yo toto kwa kwambiririe nginya college ya cio stiekaga kothi imwe ta icio cia hair dressing na iria ciekaga hindi ciari nini ciari college nini na nginya ciari cingiatukira accessible ni mundu ngiuga ati ni mundu wa kawaida taruona ona tukiaria mwarimu uri ni ungianjiria ati nie thie njuge uruta wira uriko njuge ati wira akwa ni ndi mundume exactly na ndikana nginya tothura kothi mwaka-ini around 2007 and 8 hau uguo wikothi weragwo wiki ukona toratharauro no umuthi ugathi wakora ni undu wa maundu ra mathite macenjetie maundu mau nimo matuikite mako me mafata muno so Decan College ya birina muthingi wa go specialize to specialize na kothi thatu major course tukiambiriria yari hair dressing and beauty kana cosmetology hospitality management na fashion and design icio nicio kothi tuko to specialize tena cio tugaciikirira to an extent kwari horo wa specialize ugithie equipment ya twina cio kana muthomithirie witu ugithie anywhere in the world utire undu ungiuga ati no wone utekona Decan College yes ko tete ni ukima thukuru tigathi watuma mukawa fulani ukona indo kanjiria kuria supervisor ni kikiria kana ni record ko kana izi ni machine iri ko thiini wa horo wa beauty kana ino ni hair style iri ko tugicoka tukiona uria tuthiaga ta Decan College every 2 years ni tuka review ya syllabus ugathi wakora kwi maundu mangi marathi makiumageria tukama integrate na mithomithirie itu ati mundu ucio kiuma ku agithie field utire undu agikorwo atoy kana atacamanitie naguo taru na tukiri horo wa hair dressing tene wona gatu mundu arakindwo turaini kana kuoho matu taru ni gucenjetie na ukagia hair style nyingi muno tairi goto tweta igire ithatu njeru teria iko ena yeto sister rock is the I think the newest style iko sister rock to dread to cire to hotore kiro ka undu guo tuseke na tuigoro muno ni hair style ko hoginya na 2020 na karage goro niki karage goro no uri uthio ka ni undu mugeni ni woka na watuika probably mwikira wagu akorwo ni rabatara ukorwo wikone specialist taru ni kana hindi itu to ikaine ungione candidate na dreadlocks onekaga ucio ni muicika ni mukora nginya muthe kwa andu matari metikia ati mundu akore na dreadlocks kana rocks na akore mundu uretikirika ati kana atataru ngora hage kuria ciuria kana ngithoma mohoro ndina Madrid wina Madrid ni onekaga image ria urageria gopotire utari mundu mwega no ndu ucio ni uthite ugacenjia nginya itui mawakiri ukona wakiri ona arugamagirira micii kana ni wakiri wa maundu fulani no ni akoragwo ena rocks icio to maundu mathite macenjetie kwi style igi ta ukari horo wa Ghanaians ni iraini igitumagwo ukari horo wa Ghanaian ya bururi wa Ghanaians ni muthemba wa njuiri itagwo Ghanaians na it's among
mitumire ya njuire ngirwo ni ri bia muno ona gituika wa gwika ni ri style nyingi kugo renda kunjira ndathoma kothi ino ya hair dressing gutire ndiriaga wira ndiriaga wira na wina options thini so dine introduce okay yuga ni korgo de mutarani thini wa relationships kana marriage igwa nyingi ni ndo ukorwo wina options wiciria ati yako hikio ni second hikio ni njoroge no thini wa kothi kana thini wa career ugikorwo na options nyingi ni ukorwo you are better placed tugithomithia kothi no ya hair dressing kana beauty ugatuika ni utuika kuipona maundu maingi ati ungia gwika no wike no wike maundu ta maita 20 matiganite no tuke either no specialize no fulani kana wiki undu hai wajira kothi ya signature cianyu ni hair dressing and beauty tuta cosmetology ewegine hospitality management ni horo wa mikawa ikoragwo na area inya no urute no nituroraga mundu kurigana wikire tuta personality personality ya mundu ndungituika wa kumigino personality no ukore mundu no ekoro mwega thini wa front office agika hospitality ni front office horo wa reception no tuke receptionist kana personal assistant no gwikire tuta food production mundu ngituika chef undu cio ngikoragwo thini wa hospitality bado ni horo no tuke wita kana waitress at the same time no ikekero gitawo housekeeping no mundu cio ena options ati juka no weka hospitality management wina options cia maundu maingi ungituika wa gwika ati tita mundu ugire nekire kothi fulani no arutire wira handu hana no urute haha no urute haria no docio especially kurigana training ile tuko tugika yakora ati tunapaka me advantaged haya kogo hospitality wajira front office haya food production ni utike chef ndakwira horo housekeeping ni horo mtaruda isi kwina maundu mengi mokite ta horo Airbnb no gufatare ukorwo ati mundu uraiga rumu icio wega ringi andu moka na marenda kurugirwo meaning ona mundu ungiandika thini wa rumu icio kana ku manage kou no akorwo egita hospitality na ena areas ciothe ati no ataginya kuruga no ataginya guthondekera the same price ginya clients magi ukona ndwani gukorwo ho ginya mikawa-ini wathi wakora kwi mikawa iko na accommodation those rooms need to be kept department yo itago housekeeping kogo hospitality no gwika ciothe gidaika gukorwo ugithoma ciothe actually on a weekly basis ndukona practical cia housekeeping ndukona practical cia food production icio nicio tuko twikirire muno tondu ngirora thini wa hospitality industry ginya andu aria me mikawa tondu ni interactage na ingi ni undu wa tumatwaragira arutwo muno ni makona thina munene wa kuona a qualified chef horo kogo ni twikagirira muno tugikinya horo wa food production tukakisha wiki aruto no ginya meke horo wa food production kana horo wa kuruga twari horo wa front office twari horo gutika waitress service ogo muruto ocio atukanika food production the same time the same week no ginya athio participate thini wa service haya kiuria iyo ni fashion and design ni industry ithiite wega taru ugo twikirite ni wira wa mundu akathia aka design gathuti fulani na nowadays andu ni marathi industry rakora muno so tugithomithia fashion and design tumithomithagia to the level ya diploma ati no twendaga ugiuka guthoma uthome we ni ugathi ku decide ro ko jorie fashion guthoma no ajire hair dressing no ajira maundu maria gwika naona gora mita fashion hair dressing and beauty na ni cosmetology hai wacho ajira hospitality ni maundu maria gwika ina hongeinya fashion design guthoma ki fashion design uguthoma gutuma nguo cia ciana uthome gutuma nguo cia athuri nguo cia atumia na thini wa horo fashion and design interior design ndio wa makatini na kugemia nyumba so mundu cio okari we ni aka decide kana agathi gutuma cia atumia atume cia athuri kana ke horo wa interior design ndio okara tuma katini peke that is all they specialize in mundu cio ena options
ona tailoring no muthomithagia ona tailoring no tuthomithagia ĩrĩa nĩ ũndũ ũcio tailoring ya rĩu ĩna tofauti na tene tailoring ya tene yarĩ gwĩkĩra nguo iraka ya rĩu rĩ rĩrathiĩ ũkagũra jeans ũkona nĩ yaneneha harĩa thĩ na nona tigwe rendwo ũgatwara ũkanyihĩrio mararĩhia goro tĩra yarĩhagio ciringi 20 ũrathiĩ ũkona nĩ 300 400 gũthĩria mũbuto na ndĩrĩ kĩndũ mũndũ cio kũgũra actually no uthi no atwara mũbuto kana kagoti tarĩ nĩ kuga gatira kũnyita wega gatira kũnyita wega no atwara ũkerwo nĩ 500 mũndũ ũcio no twarĩte 500 amũtigĩra ngiri warora wĩkĩrĩ twĩtaga cost of production kana bill ahũthĩra kana kĩrĩa ahũthĩra gwĩka ũndũ ũcio ũkona it is a service ngiri yothe na kauthi wa no kalimba kanini tu ahũthĩra na time yake asante haya rĩu mũndũ angĩenda kwanĩrĩra njĩta he mũndũ ranjĩra mbe mwĩra tuhe namba yake ya thimũ nĩgetha twanjie kũmũhũrĩra thimũ namba itũ ya thimũ no tũnyite na 0720 160 640 0720 160 640 na mũndũ ahũranie kwa tha ici na mũndũ etereire ucio nĩguo wĩra ũrĩa he mũndũ ucio nĩguo aikaraga hau wĩra wake nĩ gũcokia thimũ na rĩmwe nĩ ciokaga nyingĩ tona ona ũngĩ no ũhũre yage kuoyo no ũrĩ hũrĩrwo ha kĩũria kĩngĩ mũciari nĩ areyũria rĩrĩ na gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩkoretwo kĩgia aciari aingĩ magĩtwara mwana ngĩkũnengera mwana wakwa akoragwo arĩkia form 4 kũrĩa ararĩ thukuru primary kana secondary mũno rĩ arahũragĩrwo ngengere yake rwaka nĩ kahinda ga gwĩka ona rĩu nĩ atuĩka mũgima mwana ũcio wakwa nĩ mũkũhota kũndorera rĩu rĩ actually thĩna ũrĩa ũkoragwo mũnene wa ciari na nĩ challenge yeho na nĩtũmĩruta tũkamĩ address especially nĩ ngoretwo level ici ciothe tũrakorwo tũrete ciana citũ tũcimũrĩkĩte toguo kamera ici itũmũrĩkĩte atĩ mũndũ ũcio akiuma thukuru aroyo thukuru ona arĩa maratuĩka rĩngĩ nĩ maragĩrwo kana nĩ maraneanwo nĩ kũnenganĩrĩrio mũndũ ũcio mũciĩ aumaga mũciĩ akĩmenyekaga athiĩ kũ mũndũ ũcio agatuĩka nĩ aingĩra college rĩ akanyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo culture shock nĩ kuga atĩ wathiĩ kũndũ ũtarĩ wa experience maũndũ marĩa mekuo freedom ĩrĩa ĩ kũu ndũrĩ wamĩona nginya time tondũ ũthiĩ wakora rĩngĩ mũrutwo ena irathi 2 kana 3 ena mathaa maingĩ free ũgathiĩ wakora mũndũ ũcio nĩauma na gũkũ Nyĩrĩ oka Nairobi kana athiĩ kũrĩa athiĩ acamania na andũ angĩ matarĩ morio nĩ mũndũ makorwo mena freedom yothe mũndũ ũcio agacoka agakora nĩ ekora kũndũ kwĩna andũ akorwo nĩ mũirĩtu atindaga akĩrwo maita 10 kana na kũrĩa athorio maita 10 nĩkĩndũ ataramenyerete mũndũ ũcio rĩu ndaramenyerete ũndũ ta ũcio na mũndũ ũcio rĩngĩ mũrerere wake atũire ahingĩrĩtwo handũ at the end of the day mũndũ ũcio nĩ egũgĩtũga culture shock rĩu atuĩkaga ũndũ wa mbere tha Deakin College tondũ kothi ici tũthomithagio nĩ thomithio nĩ makollege maingĩ gwĩgĩtũtega orientation tũmĩkaga in a professional way ta nĩ ndongoragia ũhoro wa orientation in a way atĩ mũndũ ũcio nĩ kũmũharĩria meciria make atĩ tondũ nĩ woka college na no agĩa freedom maũndũ maya nĩ mongĩcemania namo no ũingĩre gũkũcemania na ũhoro wa drugs no ũingĩre ũhoro na irresponsible sexual behaviors no ũkorage gũkũĩkorage atĩ no wambia kũingĩra thĩinĩ wa group na maũndũ mangĩ matetĩkĩrĩte nĩ society tugika orientation tugera mũrutwo ũcio we woka gũkũ apart from gũthoma haha tukamũhe course outline ino nĩ responsibility yaku tugacoka tukamuonia ũkĩrĩkia mwaka ũmwe ũkĩrĩkia mĩaka 2 what kind of a person rwenda ũgakorwo mũndũ ũhiana atĩa ũguo nĩ ũkorwo ũkĩengage the end you have the end in mind na gũthiĩ kĩndũ kĩega ta kĩu ũguo tũrenda ũgakorwo ũhiana mũndũ ũyũ nĩguo kĩrĩa ũkĩmesha ũkorwo atĩrĩrĩ nĩ ndĩrathiĩ kuhagĩrĩria kĩrĩa nderirwo nĩkĩo ndĩratuĩka tondũ sometimes ũthiĩ wakora tũrathomithia ciana citũ blindly without tutekũmateithia kũmenya kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũtuĩka tondũ mũndũ ũcio akĩrĩkia thukuru nĩ akĩenda kwandĩkwo wĩra kana kwĩyandĩka exactly na no nginya akorwo version ta rĩu ũkĩaria ũhoro wa thimũ teno kana thimũ yaku rĩ nĩ wakora nĩ release a new version every year na rĩu ũkĩaria ũhoro wa nginya iPhone tũrathiĩ iPhone 15 na maririzacagio mweri no ngĩthiĩ ũrore iPhone 10 nĩ ĩrĩa rauma hena ũtiganu nĩ mathiaga makĩ-improve version ya software the same price na mũndũ akoragwo atĩ ũrĩa wambĩrĩria ũrĩa warĩ 2020 tiguo ũrĩ 2023 tiguo gakorwo 2025 the same tukatuka ku understand mũndũ ũyũ twakũnengerwo nĩ mũciari nĩ tũrabatara gũcenjia version na to improve nĩguo akiuga atĩ nĩ arathiĩ to the job market akorwo version ya mũndũ ũngĩtuĩka wa gũcompete na what the job market requires ũcio nĩguo wĩra ũrĩa employability skills na ũkĩaria ũhoro wa employability skills nĩ tũgũtwĩkĩrĩire mũno kwĩ maũndũ na ngwĩciria this is a conversation twana korwo nayo nĩ ũthiĩ ũkona kwĩ mũndũ nginya ndathire high school
ogi ona atigeire 6 no mundu ucio ni millionaire kana billionaire thini gekari sa ndenda kumenya psychology ni ndenda kumenya atiriri ndiki gigituma ati no tuike wa go succeed na andu maugaga githoma ti thurwari tondu ni tukaga kuona to nginya uthome ni go tuike wa gwika ate but they came to realize githomo or skills ciaku contribute around 30%. Hega concept na develop getagwo success ako ugicoraga saku thina mathabu gwika sector twitaga minor sector it is about 30%. That is skills and knowledge kana githomo 70% contribute ko ni maundu mangi undu wa mbere ni cio twitaga social skills ni mikaraniria yaku na andu horo wa ku negotiate horo wa communicate horo wa leadership horo wa maundu mau mangi mothe horo wa kirito emotional intelligence ni ability ya ku understand emotions ciaku na understand emotion twikarania na kamenya jeroge ndenda go na ingi mwira uri ekorakara ucio ni guo atemenya ranga na ngero ndo ndwarire customer ndikwendaga ici baga moko witha sikwa nataka kwata kumu manage na gaundu kau gatirathomithio gatire necessary hada thini wa urugi kau ni kaundu ucio ni kaundu ni undu ugwagirwo ni gwitrain so ugitukana wa igino maundu maya mangi rutitaga social skills no thi wakora wina githomo kingi no gitira guteithia tondu maundu mau mangi ni mututiga wa gwikirira kogo na njira nguhe mwana wakwa ndakunengera mwana wakwa ni akiuma agakorwo no hote kwiyandika na hote kwandikwo ni mukunjariria mwana wakwa kindu kireto ni kuna ndirahuthira nie tondu ndiroria handu ni ha muciari uratwirorera ni mukunjariria internship kana wira mwana wakwa arikia thukuru kira twikaga ithuiri tutienda gutiganiria mundu ugu ati athie na kuu ugu akehangie tutuka wa guthomithia mundu thina wa kothi iria okire guthomera tukamuonia maundu maya mangi ati niki mwandikani arenda gwe tuko discuss dago employer scorecard mwandikani ki arenda tuthia he mikawa na spas tuko tupatinite nayo ati wikire witago internship thia for a period of 3 months ne tuthia together mikawa ya 4 star 5 star mikawa ina department ya sio the gwetire thino wa hospitality kana korwo ni spa kana salon ni twitaga high end ati kwejo mundu ari hagio magana matano uthio kona ati hey ndo athio ejo no wathondekwo thio ari hangiri tuthia tukama connect ko tari attachment and I can surprise you tukoretwo tukireceive ene salons na spa makienda arutwo aitu magitwira mutigire tuhe arutwo aria mararikia niguo tumahe attachment ugathio wakora tutire tondu andu ayo the makorogwo metereirwo tondu mundu ucio riria oka ni atuika ni athoma maundu maya mothe ni athoma ni ega practical iria ciothe tuko twikirire muno horo wa go practice nicio twitaga target and all that mundu ucio agiwa ni kuingira job market akoragwo etereirwo tondu mundu ucio ni outstanding ni undu mikire yake ya maundu uthi okora kuri agithire attachment ona kwina angi mamwandikire mbere no ukiari taru industry no ya mikao ni okora mwatwara mundu attachment ku tondu twamunyitithania na twina mikawa ugithi ku no ni uthia uri mukiari ni wenda kumenya mundu athomeire ku ugathi mukao kone mundu athomeire Deakin College no ni tupatine na mukao ucio twatuka wa kumutuma ku attachment mundu ucio ri aruna ate na ngai ateithagia wikite ate witeithĩtie tondu ithe twa guthomithia twa connect na kuwe ndugithi wehariria kwi mwandikani ucio moni atiriri nie ni fitite ngirikia attachment yakwa ri ndo kihe wira ona wira waku gwetetere wira waku ni gwetetere mundu ayagwo intake yanyu ya kuria Deakin ri koragwo ri nari intake ito this tuna September intake todo ona ni hindi aruto Kenya University maraingira this is a very good time because we have not decided ni koreto na indecisiveness ni one of the major challenge ado ni makorogo nayo ya kwenda kumenya ni kothi ile kutorera wika nursing no akigwa biology kana akigwa certain subject kile tutaka cluster subject gwathi okara mundu ucio dakinyanirie da qualify atuika ni atukanero this ni hindi tuna September intake it is open na betie koyado wikini tuko very busy tukoyado to me extend up to the end of September and early October ni hedi troya intake tuko na semester ya September to December ni hedi tureka intake kogo thaisi mundu ngienda ko join Deakin College thini wa course icio tora tuka wa cover either hospitality hair dressing and beauty ni cosmetology kana fashion and design no the intakes are open and they are ongoing. Haya ni kothi ndo mahinda rigana atia. Now kothi no ya taru no ya cosmetology kwi diploma na certificate. Ni turi diploma in tumitaka ndito githomithia ri ndiko tugaga
karwimbo tuinaga training beyond the obvious kwi kundu ngithii uthome diploma in cosmetology no kero niguo thome kindu fulani ri no urikirie diploma yo soke wike kothi ino ikando kana wike advanced itu tweta maundu mothe tukama integrate to an extent muno cio atuika ni guthoma horo wa hair dressing and beauty gutiri kindu kingi kija ategwika ni witagwo diploma in hair dressing and beauty agathoma kaida kaigana 15 months no wike diploma in beauty around beauty we specialist maundu ma beauty ni ina ke makeup beauty ni ina makeup ni massage ni horo wa nail technology thiini ni ina maundu mothe horo wa massage ugeri horo wa massage ni maita ta mugwanja ugeri horo wa nails kwina cia maguru cia ke kwina ginya advanced kwina kisita tips nicio cio onaga nasty cones exactly nicio cio thino kandukaguria majaire no maundu maigiguo kwina horo wa kwenja njuiri horo wa kwenja njuiri ici cia gukona waxing na maundu ta mau uguo ni thina wa beauty na the good thing is ndugithi tuthikothie wengi na duration no wike hair dressing mwaka umwe kana wike beauty alone mwaka umwe na wike cicieri wike mwaka umwe na mieri itatu undu reka icinyitanite areka maundu ma beauty na ma hair dressing hamwe no uyu reka beauty areka maundu ma beauty peke na ndona atiriri ndona mundu renda kuiga wira wake ri no eke cieri nigetha ndari handu akamuhingisha ati ni uri menyaga actually major challenge ya andu agigia twaragia no thini wa biashara ni mundu ukorwa tare no menyo ore biashara yake ari tareroka ahenio ni muruti wa wira tondu ndaramenya ndirafatara kina no ndaramenya kindu kiugiretio gitireka ate gitirafatarani ukigira thini wa hospitality ni turi diploma in hospitality it takes 2 years diploma in hospitality ni turi certificate ya wania certificate in catering and supervision it takes 1 year andu cio magituika guthoma muri cio thomaga twari horo wa front office twari horo wa food production twari horo wa no tike horo wa service no tike waitress na housekeeping na uri tuko ginya thini wa ginya thini wa diploma ni tukira kindu gitagwo horo wa kuruga keki baking and pastry ati murucio no amugerera undu wa gatano ati angenda kuga ati no athi atuike ni ekuhingura bakery ucio niguo undu ri areka andeke ni ndirafatara bakery no wirugagire keki no kenderia andu mocio mohiki na bathi riu ciana ciaru kana karu nduri hindu ngiruga bathi historia na aruto maria kuma githoma no hwaini na weekend ucio niguo wira ria marutaga twani karijagia aruto itu ndugituka woka no benya kuruga keki no etereire ukarikia thukuru niguo ambie ukaruga keki na miciri-ini itu ni thio wakora gutiri kindu gutari kwina oveni kwina mariko magituika magwika gutika ngate baba wanyu na birthday no thiri ukaruga birthday we try to challenge our student rutuka te mamu wanyu thia salon na niwe kite horo hair dressing and all that so nagiro go practice uguo even during evenings and weekends to mind encourage agi finally ko thio again ni fashion and design diploma takes 2 years certificate take 1 year na nduria mwega thini wa maundu mau kwigiritaga short courses short course for example kiri horo wa hospitality na uge urenda gwika baking and pastry alone it takes about 3 months no uge urenda gwika for example massage ugoro urenda kuhingura ugutuika masusu ni utuike no ahingura spa ya massage ni Steve umoya araria kuria uge horo massage peke uge thomera massage kwe massage maita mugwanja na tukiri horo massage ithu tukona massage na machine iria ugithie nginya ugithie Dubai kana uthie ku machine cio these ingi cietagwo G5 Faraday and all this nginya hot stone ha mundu tumahiga ukaigiriro hau uguo and all these types of massage no make a short course ugeri horo wa ginya horo wa hair dressing kuna short courses ciekuo no ugeti ni wika that short course nyamwe go take about 1 or 2 months kwedo matendete kana othe kora mundu akorogo wira nundi arenda ka undu angiuga ati ni kwambiriria ni gwika gege side hustle no thi ukora mundu ucio ni athomera short course iyo kuringana na riri aratuka ni aroneka ko ici tugira horo wa cio ha ici long courses tugira ci course full time tondu thizo ti horo wa kuga ati okire kugira certificate and then go dajariria muruto wa the ko join campus kana ko join college ndugatuga kuhigisa wisi ati the most important thing is certificate ni okuya certificate no ukoro tare skills ukoro tare na wage ginya umenyo kana uri ugiuga ati the know how uri wa gwika maundu mau watuka no wathie thukuru
hakikisha ati no athie guthoma tondu andu aingi mathiukaga guthi kuu gwatuka mundu hakiri ciake ni arucire focus wathi ni arikia tondu ni gukire kindu metaga mwa Kenya interest ya mundu ucio no kuhituka kigeranio that is not the main thing here the main thing here ni kuga atiriri wathi wathomera uhoro wa kuruga ni uwi kuruga wathi guthomera uhoro wa njui ni uwi gukira njuiri ni uwi gwika maundu ma beauty tugacoka tutuka kuingiria kaundu kwenda tukorwo na murutwo ena growth mindset kana think what you say thinking big uthie gwiciria ati no urutire wira na hau kana asaro ni kanini kana kaina mete kana kiandarwa think of how you can work in a high end salon ati ni ukokida mundu njuiri na kurihe 3,000 kana 5 kana 10 haya kiuria kingire uria tondu no anjira maundu maingi muno megie uhoro wa thukuru ino na nginya uhoro wa kothi iria mwina cio uria ingicithoma thogora wanyu hana ti ndigakorwo riu ningi ngugiboco kwendia mugongo njuge ni affordable and friendly affordable ni kuga ati no uhote kuriha mundu wothe no uhote kuriha it's all about commitment no uhote kuriha undu gitucoka tugeka ni tu rimwe ni kuritohaga wathi ukara fees semester urabatara kuriha ta 20 kana 25 ni tuna muciari handu hokire ciothe no tukwire urihe na installment no ukirihe kahora tukamugayaneria na installment na maana wega maundu mau mothe ni turi a school management system muciari atige tukati ohoro fees yariho uri no igire thimu-ini yaku utuke no ona fees ni ya reflect toro ni agituika ya kuriho so ohoro wa marihi it is affordable, it is friendly, pocket friendly na ungienda kumenya no hore thimu 0720 thini wa kothi mundu agikoro agituika ni arenda ku-enroll 0720 160 640 haya kiuria kinginde kurikira turakire mathamitire guthira marathira yengi ni muheanaga certificate iriku mundu athomera diploma reko college ya droginya ko accredited ni kuga ni hitukitio ni thirikari ni gero itago TVET body itago TVET now thini wa fashion and design na dressing and beauty tuko wa Danita National Industrial Training Authority then ukiri horo wa hospitality management na catering and supervision ni turigiro itago ICM Institute of Commercial Management ni an international body meaning you can work anywhere in the world yes haya kiuria kia mwisho tondu mathaa maitu ni magithira ri ngwenda unjire atiriri mundu gwitwo Macharia Joseph yes tiga kiria January ya kira ni moyaga ringi ni kia September tondu ngoro ndina tubeca thaa ici no koro renda January inde kito iko open and tuko na January intake tuko na March intake tuko na May intake tuko we intake ito haroge ko kiuga ni wekate we try to think of how we can accommodate you no tukiwa kuga ati idea watu kan ora na ligu kona abia that is when you come so we are as flexible as that yes na wajira maira manyu andu ingere mukite kwanyu ni murona aruto aria muroya thaa ici na aria moyaga teneri niki kirendeka niki ground irenda kina niki muraofa reke juga ora gwire to review aga syllabus turaofa kuringana na needs of the market tondu atiri fata uthomithie mundu ucoke athie ukora mundu ucio athia akora maundu mangiona ndoe and what we always tell students mundu ndageciria ati maundu mothe athomagira thukuru experience kana exposure ni igutua kire tukandi kuhe mundu foundation na tukamwira kuria nja kuhiana uguo no thio kore massage wa thomirio no nitugeragia guthomithia to the need of the market tondu murisho na igwa atuka kure roko ni kora ka difference kana mekire ya maundu tondu gwikindo itago business signature tayo signature ito ya Deacan College uthio kora aria mekaga marana gispa mari mekaga massage kana maundu mao in a different way no tuikaga we train according to into ka research na into interact especially ko to very close na aria marara ni biashara cia iria tukani thomithia aruto matwiraga this is what we need na itorenda thomithia aruto anyu no haya kile kia mwisho uhoro wa mental health aruto tu ni maragio no ajira ni kwina uhoro wa drugs kwina uhoro wa aruto gukorwo na stress aruto gukorwo ni murarora murutwo na ajira icio na kwina program ya mundu murutwo yes exactly actually ogo kwina society itu ndita mutarani gwirire ngufia nyingi ndi mutarani ndi mwandiki wa ifukuri haha wagirigweto thini wa githomo na actually oko kwiria tutikite interest ni horo wa mental health ya andu mena mathina maingi athi okora mwane ku ne musiko ni na ukirwo ko ni gwatiganirwo kana tigirwe ika ungi ne igatirwo ungi ne mahitani na muciari ni tukoragwo na atarani mokaga
ni ndi umwe wao na ni ndo opposition ile mo ngoragwo ni muruto ringi no igweta retige no tukorwo na tarani mokaga from outside matwika a co-interact. We have professionals twina atare makoto tumagiuka okona muruto ni kuhota guthii a confide kana open up he mundu ucio na tuike ni atuika wa kugĩa teithio ria aratuika wa kwenda. Haya nyina headquarters cia Kiambu town main campus ni Kiambu korwo ndi kuraihu na Kiambu ni guthoma uguthoma tondu ni kuri hostels no ukikomage kou uriage kou. We have very clean and affordable hostels ni turi campus igi gwitwo Githurai campus ni haha gatagate wa thoko na Wendani ni turi campus igi haria Juja gari cia Thika ikuagera opposite ni ukona nyumba brand to Deacan College haria na Ikuru ukiingira gwa round about Kambere he nyumba hiyo to Prime Plaza 4th floor twi hau tuna campus igi haria ACK St Peters grounds Nyeri andu a Nyeri twina campus na twina campus igi haria Kawangore Murango Soko umite na Uthiro ikurukite uguo ni guthi one Deacan College hau gari ikuagera kwa mundu haria hothe ari haria uri na riu angefatara kuingira eguthiko eguthio ye hakuhi nake no thio ye hakuhi nawe kwi ukoraga arenda guthie Githurai tondu ndirigi kwina mundu wa wiku so no kurigana na interest kurigana na interest but gero twikite our campuses are the same ni turiginye itago India transfer so mundu ndio Kiambu athie Juja auma Nyeri oka Githurai tukufuthagira the same course outline practical course na tuko twikirira muno horo competence yarimo na tuko twikirire tondu gutire ndugituka te urathomithio ni mundu towe actually at the end of the day ugutuka kindu ta half baked you are half baked graduate everywhere all our campuses we have the same, we are offering the same the same quality of training. Madam Mr. Turikani namba ya thimu ira mundu agikinyana nayo na mbere ugitukinya nayo ni 0720 kana 0720 160 640 160 640 0720 thank you muno ndo agutikira guka na bathi ugethire muthuri murata wako gwitwo wa Kapura Joseph ngugeithia ni kumugeithia muno mugeithia muno na gawira ku na ni tu supportagi muno he is very supportive on that yes na juge no muratindika no turatindika wega team no problem na ndurukirege geithanie omwe tu wega team no problem na ndurukirege geithanie omwe tu mugeithia ndo gwitu kwira Muranga gwitu ni haria mugoirikaga geithie timu yothe ya Deacan geithanie gwitu ikanitie kuria Ndeia geithia ndo acio othe na aria othe turutaga wira nao na arata kwothe asante na kinya following yakwa maundu maria njikaga ni ndi following haria thiini wa TikTok ndiagita ndo 2020 na Facebook TikTok wetaga tia Macharia Kamau ni njika utarani wa beu njithi horo wa micie horo wa ni ndi gwita by the way uketo horo utarani asante thank you tumana Macharia nanda menyeta Macharia Kamau no ndimwe Macharia Joseph no koraga mire maundu magi horo wa mathomo kuri thukuru-ini wa Deacan umemerekia murihire na ngĩuka na mbere ya kuhe ya thimu 0720160640 ni ukwarania nao nigetha mahote guguteithĩrĩria haria ungikorwo hau nĩ tũgũtire tabarĩra ya mũthenya mũthia Inooro rũcinĩ gucokeria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 thutha ũcio nĩ tabarĩra ya Kimũrĩ. Good morning.